Maraga kumana na mĩario yake ati bũrũri wa Kenya werekeire kũingira ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa meremetwo. Akĩaria rĩ thoko-inĩ ya NSC, Ruto augĩte ona thengia wa mĩario yo bũrũri wa Kenya nĩ ũtacũkĩtie makinya manene ũkĩringithanio na mabũrũri maingĩ. Oho agĩũkĩrĩra mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũcogera mũingĩ ũregane na thirikari ta ũrĩa Mũmbi wa Chege aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mĩario ya ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ David Maraga akiuga bũrũri ũkirie kũbobokana kĩmũhuko na kĩũteti nĩ ĩrarakĩte President William Ruto akinyĩrĩria mĩario ya Maraga. I listened to one gentleman who retired the other day after working, I think, for 40-50 years. And he wants to be president. And I listened to him say, Kenya is a failed state. And I ask myself, so for 40 years, you have been working in a failed state? Arĩ thoko-inĩ ya NSC gongoni-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte, Ruto nĩ ekĩrĩire nganja mĩto ya Maraga ya kwenda kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa president mwaka-inĩ wa 2027 agĩkuruhanagia bũrũri na gũkorwo wĩremetwo. You want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in? Ruto ho ndanetigithia gũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro akĩringithania rĩtana rĩao rĩa kwenda kũmweheria wathani-inĩ hatarĩ na mũbango mwagĩrĩru na thũgũri ya kũhorania mbeca. To me, that sounds like the wash conmanship. If you seriously have a plan that does better on the economy than I have, that does better on health than I have, that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Na arĩ mĩaka ĩtatũ rĩu kuma Ruto aingĩra wabici-inĩ, Akenya magĩthiĩ na mbere gũtetia thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũremwo nĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. President no athiĩte na mbere gũkinyĩrĩria nĩ ekũhingia ciĩranĩro ciothe kũrĩ mũingĩ. The pledges I made to Kenyans are being realized one by one, day by day, pledge by pledge. And I remain committed to fulfilling every single one of them. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ okĩrĩire kĩama kĩa mawakiri LSK na ũrĩa warĩ minister wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Justin Muturi nĩ kũregana na makinya marĩa maratacũkĩrio arĩa othe merĩkanĩte manyitire itemi harĩ gũcogera na gũthũkangia biacara hamwe na wabici cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, akiuga maranyita mbaru itoi. Murkomen ũrĩa kwaragia arĩ mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu nĩ orĩtie acirithania a magoti matige kũguoyohio na njĩra ya kwĩrwo marekererie ekwĩrwo aya na mbeca nini, akiuga ica ikuhĩ andũ kĩhĩri nĩ megũikio ngono hamwe na atongoria na makinyo igoti-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩgũcoka na thutha harĩ kũhingũrĩra thitango cia ũtoi arĩa othe maikĩtio ngono magĩkuruhanio na gũcogera na gũcũngĩrĩria wanangĩki wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, akiuga ciĩko icio itirĩ na ngũrani na cia ũtoi. Murkomen ũrĩa kwaragia arĩ mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu hĩndĩ ya baratha ya Jukwaa la Usalama nĩ okĩrĩire President wa kĩama kĩa mawakiri LSK Faith Odhiambo, akiuga handũ ha gũtũgĩria maabitha borithi we aratetera andũ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko cia ũtoi. I saw the interview of the LSK president and I was surprised that she was arrogating herself the position of a judge. We have presented the evidence to court. How did she assess that it was not watertight? I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law. Thought the LSK will be celebrating with the police that thank you very much because you are punishing
these criminals that are infiltrating process so that in future we have peaceful protests. Instead, what do? They want to secure these criminals to be free. I want to tell the Law Society of Kenya not to always be on the side of the criminals. Oho nionekanite kuorota uria wari minista wa uruti wira wa muingi Justin Muturi na munene wa watho wa hau kabere akiuga riria ari speaker niwe wekirire thairi ya watho wa kugitira ciiko cia utoi kuria riu oriti magoti kwaga kuguoyohio makihinyiririo kurekereria aria maikitio ngono na besha nini. Does former Speaker of National Assembly JB Muturi forget that he passed this law by hook or crook? He was sitting there when this law was passed in National Assembly. People poured water on him, and he stood very firm that time and said, we must have a strong law, security laws, that will protect the people of Kenya and protect them against the rogue characters who are performing acts of terror. There are some people who are trying to intimidate judges, magistrates, so that they can give lighter bail terms and lighter sentences. I want to ask the Judiciary and the Chief Justice to stand firm, because prevention is better than cure. Augete gutire mundu na umwe wanyitire itemi hari guthukangia na gucina indo ugukinyithio thi na hari ciumia ciukite kiheri kia andu hamwe na atongoria ni meguikio ngono na makinyo bao-ini gutekumakania uriu. If we find you making insightful statements against people and against communities, we will come for you, and we will come hard, and we will charge you for what it is. Garifotera Kameme TV ni jetagwo Wangui wa Muiruri. Mutumia wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua niwe Pastor Dorcas Rigathi ni acokeirie mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa hamwe na atongoria angi aria makoretwo makimuhaka ndoro kumana na ikinya riake ria kurugama na muthuriwe utetini. Akiaria ari giikaro-ini na mabishofu ari bururi-ini wa Amerika, Dorcas augite Gachagua ni gitugi kia mwanya nyumba-ini yao ona kuri bururi amwe akoretwo akiaria uma wa maundu maria marahanika bururi-ini undu uria augite ndegutiga kunyita mbaru mende kana matiende. And I'm going to start with the Miario ria koretwo igitungio mutumia wa uria wari munini wa President Rigathi Gachagua Pastor Dorcas Rigathi ya kumukuruhania na uteti wake bururi urakuruhania na family yake riu ni mukinyirite na thutha wa gukorwo atumeirie kwa ihinda iraya. Pastor Dorcas ari bururi-ini wa Amerika ni angetheire ateti a muthemba uyu na aria mari thirikari-ini with the community leaders. Ica-inĩ ikuhĩ mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa ni uronekire gutororokia akioneka kwerekera Pastor Dorcas undu uria urehete mbukirira. Hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaona huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea. Ari bururi-ini wa Amerika kigomani na mabishofu, Pastor Dorcas augite thirikari niremetwo gutungatira Kenya na nikio umwe wa arario cia Rigathi. A man where the president, the deputy, the members of parliament, they hardly say anything else. I also listen. I hear they are always telling Wamunyoro, everybody is talking Wamunyoro. Is that a man you think what they are saying? You are such liars. And I will not stop loving my husband. I will not stop supporting my husband. I will support him. The other thing is, I will not stop praying for him. I will be a pillar for him. I believe in his vision. I believe in his dreams. And I support that he talks the truth. No, na gutuika ndagwetete mutongoria wa aria Kimani Ichung'wa na ritwa Dorcas nionekete kumucokeria kimwira Rigathi ni ekuranite ta muthuri wa nyumba yake ona wira-ini wake wa kugereka thirikari kabiru na uguo ndeto iria aramukuruhania nacio ni maheni. Actually, I support when he speaks the truth. I sit there clapping, speak it. I wish there was a way like we do in the church and I tell my husband, preach it. Continue injecting the truth. And the moment you do it, and we can be able to transform our country. Tell them it is wrong to kill the children. Tell them it is wrong to lie. Mwena-ini wake Gachagua augite president ni akoretwo akigwatire mithia nyingi utungata-ini wa bururi. You know, the president does not know the problem in Kenya.
He has given 7 reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks, he said no. It is the NGOs and the civil society. Gachagua erite president atige kwigwatia ureri moru wa aciari riria orio ciuria ni rika ria Gen Z. The other day, he said it's a church. Okay? He said the church, you know, they are the ones who incited people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's the parents. Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind? What ails your country? Hadu-ini ha Kameme TV retore kwa ni Mwaura Wadungu. Twakinyiririe ihinda ria kwamba gugiikiria oro hanini ndugagithi kuraihu ni tugucokereria na mohoro mangi. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Whoa. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times on. Star Times. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngoine na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni tuthina mbere na mutamburuko witu wa mohoro. Mũmbunge wa Juja George Koimbũri ni akinyite mbaũ-inĩ agĩtĩka thitango cia kwĩnyita mĩgwate na gũtuĩka mũhĩnga harĩ gũkinyanirio kwa watho. Koimbũri ũrĩa ũkire igoti-inĩ anyitĩrĩirwo nĩ ateithĩrĩria ake onanirie mbica ya gũkorwo arĩ mũrwaru na gũkorwo ahatĩrĩirio nĩ ndwari ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyithanio kũrĩ mũingĩ, kũrĩa mũthia arekereirio na mbĩrũ ya ciringi 300,000. Mwandĩki Batarwa Mwangi no ũratambũrũkia riboti ĩno. Thutha wa kurutirwo watho wa gũikio ngono kumana na kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ, gwĩtĩka thitango cia kwĩnyita mĩgwate na gũtuĩka mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria kwa watho.
Muthia mubunge wa Juja George Koimburi ni ekinyitie mbere igoti kuria acorire mbica ya mundu murwaru na uritwo ne hinya ha nginyagia kinyitirwo ni ateithĩrĩria ake guthie na maguru. We have no objection to my client fingerprint taking. However, we'll get in touch with the IO so that we can get a date that he is not attending clinics. Mbere ya Jaji Ben Make Kubi mwena wa thitango tongoretio ni Victor Owiti wendekithia Koimburi etekere gwikinyia cikaro-ini nene cia ruhonge rwa DCI niguo oyo irore indi Owiti uga mwena wa thitango ndukuregana na ihoya o riothe ria bodi. We are not proposing bail. We will be asking the court to give proportionate bail terms to ensure that the accused person attends court. And we hope that now that he's been able to make it to court, he'll be able to make it to court frequently as directed by court. So we've also acknowledged and appreciated that he has finally made it to court and will not be opposing bail. Koimburi uria thitangitwo hamwe na andu angi 6 muthiete kurekererio na mbele ya ciringi 300,000 guko ninge jaji ekubia giatha Koimburi kuheana andu 3 aria magikinyirika ndagika o yothe ni igoti. I'll adopt similar or proportionate bond terms and bail terms as that of the other accused persons. So the first accused person may be released on a cash bail of 300,000 and then conditional upon him presenting or availing 3 contact persons. So he'll, on top of the 300,000, avail 3 contact persons. Already you have a date for mention on the 5th of August. Angi aria mathitangitwo hamwe na Koimburi ni hamwe na Peter Kiratu Muhia, David Macharia Gatana, Cyrus Kiero Muhia na Grace Duta wa Irimu. Mathina ma Koimburi mambĩrĩirie tarĩki 25 mweri wa gatano rĩrĩa kwagĩrwo gũkorwo atabanirie gĩko gĩa kwĩnyita mĩgwate mwena wa Mũgũtha kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩko gĩkĩarĩ gĩa kũgirĩrĩria we gũikio ngono na gũthitangwo na mahĩtia ma wendia wa mũgũnda na njĩra ya ngungo. Hadunya Kameme TV reto yako ni Bataru wa Mwangi. Ni gatho Bataru wa Mwangi ni riboti yo tugithi na mbere uria wari munini wa muikariri gite wa kamiti ya guthingatithia urumwe na uiguano bururi-ini NCIC wa Buinyuto ni ageire kiene itua ria kamiti yo ria kumufuta wira akiuga ni mugaru na watho na riracungiriirio ni ang'ethaniri yake ya kiuteti na kuhitukira ndumiriri yake Wambui augite arakinyeirwo ni ndumiriri ya kufutwo gwake kuhitukira ndumiriri ya muikariri gite wa kamiti yo kuri nyumba cia mohoro na ndanaheo mweke wa gwitetera kumana na mateta maria maramugumiire. Iguano bururi-ini NCIC gukinyanĩria itua rĩa gũbuta wĩra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo Wambui Nyũtũ. Wambui nĩ eyumĩrĩtie gũkũmithia itua rĩrĩa akĩrĩgweta ta gũkorwo rĩrĩ mũgarũ na watho na rĩrĩa rĩrakinyanĩirio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro Wambui augĩte arakinyĩirwo nĩ riboti ya gũbutwo gwake ta Akenya arĩa angĩ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Akiuga ndanaheo mweke wa gwĩtetera kumana na mateta marĩa maramũgũmĩire ũndũ ũrĩa augĩte nĩ mũgarũ na watho na mĩtaratara ya ũruti wĩra wa NCIC. Wambui akuruhanĩtie mũrũgamo wake wa kĩũteti na gũkorwo ũracũngĩrĩirie gũbutwo wĩra gwake kamĩtĩ-inĩ ĩno. Akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ na wĩyathi na gatiba ĩrĩa ĩgitĩrĩte ihoto cia Akenya othe. Na NCIC nĩ kamĩtĩ ĩrĩa wĩra wayo wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ wa kũnyitithania Akenya na bũrũri wothe. Wambui akĩhinyĩrĩria thengia wa maya mothe ndarĩ hĩndĩ ekwenyenyo nĩ marĩa mamũgũmĩire. Mũrũgamo ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ gĩkundi kĩa arũmĩrĩri ake. Gĩkũyũ gitũ nĩkĩo kĩroretwo mũno. Wambui nĩ maramũbutire kama ngũya na nĩ tũĩ nĩ mekũbuta andũ aingĩ mũno tondũ itĩra Wambui nĩ gũkorwo nĩ Mũgĩkũyũ itĩra kende gũthiĩ na iragathe wa Gachagua. Koguo andũ arĩa othe marathiĩ na iragathe wa Gachagua okorwo wĩ Mũgĩkũyũ thirikari-inĩ ndũrĩ na gĩaku ũraroka rũcinĩ ũgakora marũa hau desk-inĩ ũgakorwo ndũrĩ wĩra. He hĩndĩ erĩga kuga andũ acio ayuthi aitũ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩũragwo. Macio nĩ mamũrona mahĩtia. Andũ arĩa maugĩte maraugire ayuthi moragwo rĩ angĩ maraiga angĩ mahũrwo rithathi magũrũ rĩ angĩ maraiga atĩ kura ciyo rĩ acio matironekana ithe matirĩ thirikari-inĩ. Maya nĩ rĩrĩ speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ahinyĩrĩirie nĩ mekũnyitĩrĩra kamĩtĩ ya NCIC kũhĩtũkĩra kũmahĩtũkĩria mawatho ma kũmanyitĩrĩra ũndũ ũmwe na kũmahĩtũkĩria bajeti ĩrĩa marabatara kũruta wĩra wao wa kũnyitithania Akenya. So as Parliament we will support NCIC
in every way possible, in terms of budgetary allocation, in terms of strengthening the law if there's any need for such a thing to be done, to enable you discharge your responsibilities and play your part in keeping Kenya together, keeping Kenya peaceful, and keeping Kenya at peace with its people and itself. Arĩtio rĩrĩa gũcereirwo nĩ kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio na mũikarĩri gĩtĩ wayo Reverend Samuel Kobia, ũrĩa ũthingatire wetangũra kũhanyũkia ũhĩtũkia wa mogarũrũku marĩa mendekithĩtio gũtabanĩrio watho wa NCIC wa mwaka wa 2014 nĩguo kũũtua watho. A clear distinction must be drawn between demonstrating, picketing and rioting. Rioting is not picketing, rioting is not demonstrating. Demonstrations all over the world, we know them. Because it was enacted in 2008, then it was reviewed in... Pending from 2015. And then since 2014 is in this house. That's right. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna arĩ ũgwati-inĩ wa kweherio gĩturwa-inĩ hĩndĩ ya mũcemanio mũnene wa kĩama ũrĩa ũbangĩtwo gũtabanio mweri-inĩ wa 10. Ũhoro ũyũ ũhithũkĩte rĩrĩa atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ mathiĩte na mbere na kũheana mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ kana ODM ĩrĩ thirikari-inĩ kana ca. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Rĩu hatirĩ ũndũ tangaja atĩ ndũgamano thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ĩronekana tetete nguo na kũyumĩria kĩng'ang'a-inĩ. Atongoria nene a kĩama gĩkĩ magĩthoma maandĩko-inĩ ngũrani megiĩ mwerekero wa kĩama. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga augĩte atĩ kĩama kĩu gĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari ya President William Ruto nginya mwaka wa 2027. Nake mwandĩki mũkaru Edwin Sifuna akiuga atĩ kĩama kĩa ODM gĩtirĩ thirikari-inĩ. Mimi nitazidi kusimama kwa ukweli. Kama kitu ni kibaya, kitu ni kibaya. Na tutasema ni kibaya. Wale ambao wanasikia wamechoka. Kama umechoka kutetea wananchi, umechoka kusimama na haki, wewe ondoka ndani ya chama, uende uingie tu UDA mara moja, mkue huko na Ruto, si ndio? Mũrũgamo ũyũ wa Sifuna ũronekana gũkũrũta amwe ya atongoria kĩama-inĩ na njĩra ĩtarĩ njega, na rĩu maugĩte mĩario yake tiguo mũrũgamo wa kĩama na atĩ ODM ĩrĩ thirikari-inĩ. Kama kuna mengine nje ya hiyo sisi hatujui. Yao ndio sisi tunajua na yao ndio tunafuata. So mtu yote anaongea kwa TV ama popote kwa rally, yeye aongee, yeye anakubaliwa na tuwezi zuia mtu kuongea, lakini yale alisainiwa pale KICC ndio sisi tumeshikilia. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. I am sure that he was addressing as Senator of Nairobi, which involves everybody, including people in Kenya Kwanza or these other people. Hamwe na ũguo, atongoria ya maugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa Raila Odinga kuga kũgĩa na mĩario ya kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Ilikuwa maoni yake katika TV na nakubaliwa, kwa sababu maoni yake akiojiwa, kila mtu ana maoni yake, na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi kama kiongozi wetu ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambaye aliweka mkataba katika ukumbi wa KICC. If the country is able to, the nation is able to take it, it will be very good. Remember, it is those discussions that led to the constitution that now we have. It is those discussions which led Kofi Annan here, and we progressed the way we are. So discussions is something which we are ahead of, and we want to go that direction. No harĩ kĩrĩa kĩronekana ta ũteti ũyũ wa kĩama gĩkĩ ũngĩkorwo gĩcacaũna makĩria matukũ-inĩ magũka, nĩ ũhoro wa atĩ kũrĩ na njama ya kweheria Sifuna gĩturwa-inĩ kĩa mwandĩki mũkaru, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũgakinyanĩrio hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩama gĩkĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ. Zingine Mheshimiwa Rais, msemo wa Swahili, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Sifuna akoretwo akĩng'ethera thirikari ya President William Ruto na kũmĩruta mahĩtia, na akĩaria ceceni-inĩ ĩmwe ya TV. Sifuna araugire atĩ Kenya Kwanza ndĩrateya ũiguano wa maũndũ 10 marĩa mabatiĩ kũhingio, na ũguo ODM ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩnyita thirikari mbaru. Sasa tunataka kukemea rais, tukuambie boss, masaa yako imekwisha, sababu wewe umeshindwa kudhibiti taifa la Kenya, kazi yako ni kutuua. Rais William Ruto apewe nafasi yake afanye kazi. Wale wanataka kumtoa, kumng'oa,
wapitie katika uchaguzi. No kuri na atongoria angĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM makoretwo makĩonekana kuoya mũrũgamo ngũrani na ũrĩa ũraheanwo nĩ Raila, hamwe na wari nĩ James Orengo, Caleb Amisi na Richard Onyonka, na Raila nĩ erĩgĩte kũmatetera. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of a MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what you're saying. Raila Odinga akoretwo akĩheana ndariri ngũrani cia mwerekera ũrĩa akũrũmĩrĩra gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, na mĩario ya atongoria aregani ĩkoretwo ĩkĩonekana ta ĩna rũtha rwake, na kana hihi muonere ũyũ ũrĩ na ũma thĩinĩ waguo no ihinda rĩriũmbũrania. Tunaunga mkono yale ya KCC, yale yanapangwa na makao makuu, akitoa tutayafuata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani Wangũnjiri, nĩ riboti ĩyo nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa gũthũmũra, nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩtege ture mũtambo. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gatano tariki 25 mweri uturi, kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura ma Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kunyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Ni magoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sour Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft na magatigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ndĩngĩhitha iria. We mũrĩmi wa iria nĩ ũkeyumĩria wone ũrĩa maguta ma Sour Milking Jelly mokĩte gũkũguna harĩ ũrĩmi waku. Nĩ Friday tariki 25 mweri ũtũrĩ kũrĩa Kahũnĩra, Kanjai, Kĩangima na St Joseph. Tugacokia ngatho niwe gukorwo twaranite na ithuĩ tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũbango wayo wa gũkinyanĩria tabarĩra ya kwaramia barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, rĩu ahũri biacara arĩa othe marutagĩra wĩra mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩyo nĩ matarĩirie guoya wao makĩrigwo kũrĩa mekũroria biacara ciao. Rĩu nĩ mahoete thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ Kenya kũmathondekera harĩa marĩendagĩria indo ciao, kuona makoretwo ho kwa ihinda rĩa mĩaka karundo. Mwandĩki witũ kuma Kiambu, Jawa Kĩnuthia na riboti ĩno. Matũra-inĩ maingĩ marĩa mariganĩtie na barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, tũratũngwo nĩ mbica ici cia ahũri biacara ngũrani arĩa makoragwo makĩethera ũboco wao kũrũmĩrĩra ehĩtũkĩri kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ahũri biacara aya maraikara na hahũ kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa thirikari ya bũrũri kwambĩrĩria tabarĩra ya waramia wa barabara ĩyo ta ũrĩa aingĩ ao maratarĩria. Nĩ twakorirwo nĩ andũ aya barabara, tũgĩtwo tũkorio ciũria na magĩtwĩra atĩ
he kindu tukaneo ni undu wa kweheria barabara tondu tukirithio meka mingi tukiodite ucitu maritwa tukihurwo mbica muno kaurwo biacara-ini yake na thutha ucio ni twaikaranga ni mokire magitwira riu marenda twambiririe kuneo mbia na tugithie gwa chief turi andu aingi biu tukio maritwa maitu tugicaina tukiana ibande citu tugirwo riu tweterere mbia ni ciguikio no kuma hindi tutire twaigua kaundu na twina kieha twaigua mawira maitu marorete kuhingwo bara ya araramio tondu turerwo ona ya araramio ni nginya tukwehehera ithio ikira turerorera no Chinese turona magiuka magithima bara na gutiri undu mugeni twiritwo gutiri undu tuwi koguo ithuĩ no tuhoe thirikari ona cia matura imenye uria ingituteithĩrĩria itikae gutufurusha ambapo ona ithuĩ turi waikaria guku turahuri biacara. Kuringana nao maugite ati hau kabere ni makoretwo ni maabitha kuma Kenha na kugia na giikaro kia mwanya indi maundu maria mothe mereirwo gutiri ono mukinyaniirio guku makirigwo megukaira uu haha turarutira ni ha thirikari no ni twerirwo ni tuheke ndo twereirwo tukwirwo ni tukaneo kanyamu ono kone kanini tutikae gukiuma oguo na tugitwo gwa cifo na tukiandikwo maritwa ona tugitio ma account number ona passport igire na ibate no kuma twaneana indo icio tutietwa ringi riu no turie thirikari kwikinyira he kindu ta kiu matwireire mangikinyaniria no tucokia ngatho. Ihinda-ini riu ni marathingata thirikari gwitikira kumamurira handu ha gutwarithiria biacara ciao na mbere kuona matire na thina na tabarira iyo ya thirikari indi guoya wao ni gute mawira maria makoragwo marorete iguru na ni njikarite muno ndina miaka 15 guoya witu ri ni thirikari yaramia bara ri nituonie handu haria tuguthie guikara handu ha tuinuka gicagi twainũka gicagi ri no ni tukuhuta. Aria mahutitio muno kaunti-ini ya Kiambu ni aikari a icigo cia ubunge cia Kikuyu, Kabete, Limuru na Rari kuria magana maingi ma ahuri biacara makoretwo kwa miaka mingi makiethera uboco wao barabara-ini ino riu makirigwo kuria mekurora. Ihoya ria ahuri biacara barabara-ini ino ni ati thirikari ni gwitikira kumathondekera handu ha gutwarithiria biacara ciao na mbere ona thengia ya gukinyaniria mubango wa kwaramia barabara ino. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Ni ngatho muno makiria Njau wa Kinuthia ni undu wa riboti yo. Tukiuma kaunti-ini ya Kiambu tuthi kaunti-ini ya Nyeri kuria onjoria thoko-ini ya Field Marshal Muthoni Kirima tauni-ini ya Nyeri matugiritie uiguithanio gatagati ka ene matatu na thirikari ya kaunti ya Nyeri hari kubanga thama ya ngari cia ukui wa muingi magitanya wonjoria gicukiro-ini kiu kwa ndanduka. Matatu tauni-ini no ciambiririe igeria ria ciumia igiri kamuira tariki 1 mweri wa kanana riria ciathitwo ni igoti gukorwo ithameire gicukiro-ino kiu kieru kia Asian Quarter na kiria igikoretwo kana kuria ikoretwo igomeire. Mwandiki kuma kaunti ya Nyeri Wahua Ngugi na riboti ino. Ino nio mbica iria iratunga maitho gicukiro-ini kieru kia matatu kiria kiri muhuro wa tauni ya Nyeri thutha wa sako makiria ya 50 iria ikoragwo tauni-ini ino kuiguithaniria gutabania mageria ma gukinyaniria thama iyo wikinyiria tariki 1 mweri twerekeire. Gugitanywo thama ino onjoria a miariro aria makoretwo makionjorithiria gicukiro-ini giki ni mebangite weru gutigirira ati othe ni maiganira guku. Ningenete muno ni thoko ino kuhingurwo ni gavana Kahiga. Hari na utiganu munene muno wa hindi iyo ya mbere to tutirathukumaga. No muthe biashara imenoga sana. Muthe kwina biashara thaka muno na andu othe ni maiganira na gutiri mundu wa negena, gutiri mundu wa complain ni kwaga kiwanja. Gutiri mundu waga kiwanja guku ni media. Otherwise no tuhoe ngari ciothe cingeikuruka ri ithuĩ no tuonjoke na tume haria maria-ini haria tuturaga miariro-ini maria-ini tuke kundu kwega kundu guthaka kwina kamburu. Mundu kenete muno ni relocation iyo twekwo tondu wa mbere ni twetereire kuona customer nyingi muno na tuli akenu muno nginya ni matatu guikuruka tuni turamenya ni tukugia na customer ingi muno. Andu aria matatu mataiganirite ni uhoro uyu wa guikuruka
no tumahoena no tumarequest tumere atiriri ithuĩ tuokire gũkũ gũtarĩ na customer na nĩtũkoretwo twĩ na customer ingĩ mũno na tari ũguo ithuĩ no tumere atiriri kwĩna mbeca nyingĩ na kwĩna space enough ya kila mtu one hakupaki ngari agakua. Irunga rĩa ceceni ya Kameme TV cukĩro-inĩ ici ithatu iria ikoretwo taũni-inĩ ĩno rĩhithũrĩtie ũnyihu wa matatũ taũni-inĩ ĩyo amu ona iria irarũgamagĩrio mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ cieherete. Matatũ nĩ ciũkĩte thĩinĩ wa stage ĩno ya Asian Quarter bus terminus nĩ tuonete nĩ gũkoretwo na ũgacĩru wa maũndũ na mũno makĩria nginya ithuĩ ta andũ a thoko tondũ ithuĩ nĩ twakire gũkũ mĩaka igana na mĩhĩtũku. Njuge no wega kũ request andũ aitũ mũno makĩria thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ. Nyĩrĩ taũni nĩ taũni we ti nene mũno twarĩa mataũni marĩa mangĩ rĩngĩ tuonaga mako mahana na koguo nĩ tũrabatara kĩndũ gĩtagwo expansion. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ megwĩtĩkĩra kũgĩa na expansion atĩ ũmũthĩ hakorwo nĩ ngari tũgwo cibangĩtwo na ciambĩrĩrie gũka thĩinĩ wa Asian Quarter bus terminus nĩ cirahota mũno makĩria gũthengia kĩndũ gĩgwĩtwo jam kana the traffic ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa taũni-inĩ na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa twoka thĩinĩ wa kũndũ gũkũ Asian Quarter nĩ gũ create more opportunities cia mawĩra nĩ tondũ kũndũ gũkũ kwĩna stores kũndũ gũkũ kwĩna thoko kũndũ gũkũ nĩ kũgĩa na andũ aingĩ mũno marahota gũka na kwonjorithia na njĩra nene mũno. Biacara gũkũ rĩ nĩ ndona nĩ kwarama mũno na andũ arĩa nginya matarĩ na handũ nĩ monerwo handũ twaihũra ithuĩ ene na andũ arĩa gũka rĩ nĩ mona harĩ na kanya kanene mũno kao gwĩka biacara gũkũ. Nĩ mĩaka ĩna rĩu kuma ngucanio ĩgiĩ thama ya ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria o hĩndĩ kwagĩa igeria rĩkaringa ihiga. Thutha wa ngucanio ya ihinda gatagatĩ-inĩ ka ahũri biacara endia thoko na atwarithia a ngari cia matatũ na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ rĩu ahũri biacara nĩ metĩkĩrĩte gũikũrũka thoko-inĩ ĩno ya Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma kana Asian Quarter na gũkĩambĩrĩria tarĩki 1 mweri tũrorete biacara nĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kana nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria kũrutĩra wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Nĩ ngatho wa Ngũgĩ nĩ riboti ĩyo kuma Nyĩrĩ tũthikĩrĩnyaga na arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ĩno rĩu no mahũmũke thutha wa thirikari kũgerera Ministry ya Society kũrũgamia mawatho ma marĩhi ma kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na arĩmi kwaga gũthiĩ mĩcemanio ya oro mwaka. Kũringana na arĩmi thirikari ndĩagĩrĩire gũthundũra mawatho sekta-inĩ ĩno mategũkuruhanio kuona mahota gũthinĩkania sekta ĩno. Mweri mũhĩtũku arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maratũire mĩrũrũngano-inĩ ya gũkĩrĩra thirikari kuma na kũgathĩkwo kwa mawatho merũ ma ũramati wa kahũa marĩa mararĩ mambĩrĩrie kũrutithio wĩra. Harĩ mawatho maya nĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ hamwe na arĩmi kwa gwĩkinya mũcemanio-inĩ. Arĩmi makiuga mawatho maya mararĩ ma kũnina sekta ya kahũa. Negene rĩarĩ o tũrĩho tũtikarĩho na DSS na rĩu DSS kĩrĩa yeka nĩ tani nĩ yandera mathaa maingĩ mũno na yatera Wanjikũ wa kahũa kanya kaingĩ mũno nĩ ũndũ nĩ yathũkĩria nĩ ũndũ wa gũtwĩkĩrĩra mawatho matarahĩa. Arĩmi aya maugĩte thirikari kũgerera Ministry ya Society ĩrarĩ na mũbango wa gũthũkia sekta ya kahũa ĩndĩ matiagĩrĩire kũgathĩka mawatho mategũkuruhania arĩmi. Rĩrĩa thirikari ĩrĩkorwo na bata na maũndũ makonainie na ũrĩmi nĩ magĩrĩirwo kwamba gwĩta Wanjikũ mũcemanio nĩgetha meigue mawoni ma Wanjikũ nĩgetha mabote gũthiĩ na mũtaratara ũrĩa ũtangĩreta kĩthagathago bũrũri-inĩ. Society ikoretwo arĩ kĩhumo kĩnene harĩ ũgacĩru wa ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩmi mararĩ na wagagu wa kũninwo gwa Society ici. Na maretage mawatho marĩa mangĩthondekeka ti mawatho ma kũthũkia bũrũri na ũngĩrora wĩrora maratũrutĩire mĩrũrũngano ĩno yothe tũrekire bũrũri mũgima ya kahũa tũtingĩrekire korwo nĩ maretĩkĩrire gũkorwo mena watho ũrĩa wagĩrĩire. Koguo no tũmorie rĩrĩa othe marareta watho makaretaga watho ũtekũburunja Wanjikũ na ũtegũtũma mũrĩmi wa kahũa akaumũrũrũka toguo arũmũrũkire Kenya ng'ima agĩka maandamano. Thutha wa thirikari kũrũgamia kũhũthĩka kwa mawatho maya rĩu arĩmi nĩ mahinyĩrie thirikari kũhũra njeki sekta ya kahũa ĩrĩ ti kũmacokia mĩaka-inĩ ĩrĩa maratũire ya ũkombo. Tũngĩenda ĩmĩkũrie na njĩra ĩrĩa ĩngĩbota o ũrĩa kwabotekeka tondũ gũtirĩ na mawĩra maingĩ mawĩra twacokire mĩgũnda na nĩkĩo tũrũgamĩte na kũrĩma kahũa na maũndũ mangĩ maingĩ ma mũgũnda. Tũnyitĩrĩre arĩmi twenda cooperative
cooperative citũ 14 reke tũthiĩ na mbere na wĩka wega na kinyona cooperative iria nini irathiĩ kĩũkagĩrĩria no tũthiage kinya benchmarking kũndũ ta Rung'eto tukona wĩra ũrĩa mararuta nĩgetha tukabota gũkobia from the best practices nĩgetha tũbote gũkinyĩrĩria maũndũ maitũ na arĩmi aitũ. Agĩtũgĩ ikinya rĩrĩ mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte rĩu sekta ya kahũa nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩra na arĩmi magunĩke. No nyende gũcokia ngatho nĩ Mheshimiwa Oparanya CS wa cooperatives nĩ kũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ a Kĩrĩnyaga arĩa marĩ ma kahũa nĩ tũrakoretwo andũ a kahũa makĩrega kũrĩhwo na DSS ĩrĩa maraugĩte na thutha wa kũthikĩrĩria maũndũ macio nĩ araugire tũcoke gũ cooperatives citũ na wanene ya cooperatives ndĩngĩmũria na gĩtĩo kĩnene mũrani cooperative icio wega nĩgetha tũbote gũteithia mũkũrĩma wothe. Kiumia gĩũkĩte mũthĩ wa Jumatatũ igoti inene rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩtanyĩtwo gũgathikĩria cira ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ arĩmi wa gũteanĩria mawatho maya. Tupeane handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Riboti ĩyo ya arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũhũmũka nĩyo tũgũkorwo tũgĩthũmũra nayo tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ ndũgagĩthiĩ kũraihu. Niliwaambia tunataka kuanza ukulima. Sasa hapa ndio tutajifunza ukulima wa mimea mbalimbali. Angalieni. Angalia. Sasa tarehe 25 tarehe ngapi? 25 hadi tarehe 26 hadi tarehe 26 2025 kila mtu atakuja Wambugu Agricultural Training Center. Atakuja wapi? Wambugu Agricultural Training Center. Na malipo ni bure. Malipo ni bure. Si mtakuja? It is your great opportunity to learn and create the best agricultural network. Entry is free. See you there. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Nĩ ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩa kerĩ kĩa mbĩtĩka iharo-inĩ na nyabara wa timu ya bũrũri Harambee Stars Benny McCarthy nĩ aheanĩte wagi wa mĩbango mĩega ya ũharĩria wa mbĩtĩka cia Four Nations ta gĩtũmi kĩnene gĩa timu ĩno kwĩyeheria kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici mathaa-inĩ manini tu mbere ya ciambĩtie mũthĩ wa Jumatatũ. Kũringana na McCarthy, nyũmba cia gũkoma iria Harambee Stars mabatie kũhũthĩra ũndũ ũmwe na kĩharo itiarĩ na ikĩro ikinyanĩirie cia gũteithia timu ĩno kwĩharĩria wega mbere ya mbĩtĩka cia CHAN. Harambee Stars maratanya kũhũthĩra ngucanio icio mbere ya mbĩtĩka cia CHAN iria itigĩtie thikũ 10 tu ciambie gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na mabũrũri ma Uganda na Tanzania.
Tanzania was just a misfortune. You know, I think we went there with good intentions, but unfortunately, for football reasons, football decisions, it wasn't according to our satisfactory. So yeah, the team and the technical team, we came together and we just said that, you know, we think very highly of ourselves. We want to have the best preparation.